Mututhuko wa macini imwe ya makadamia ya kambuni ya Jungle Nut nĩũracũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mũndũ ũmwe na gũtiga angĩ magurarĩte ũru. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa aruti a wĩra kambuni-inĩ ĩno Joseph Mũrigi, hathara ĩno ya nyagũkorwo ĩracũngĩrĩirio nĩ thĩna wa thitima, kuona aruti wĩra a kambuni ya ũtambia wa thitima gũkũ bũrũri-inĩ Kenya Power nĩ marathondekaga thitima hakuhĩ na kambuni ĩyo. One of our blowers blew up as a result of power surge, since there are some Kenya Power guys who are working on the main power line. Normally, this is just an accident, like any other accident. And so far, there are some investigators from the insurance guys. Arĩa mareyoneire ndeto ĩno ĩkĩhanĩka makiuga maraiguire mũtuthũko mũnene na marateithĩrĩria kũhonokia arĩa marahutirio nĩ mũtino ũyũ. Kama bomu. Tukaona mavitu huku juu kama mabati na chuma, ndio sasa tukakuja kuona. Arĩa maragurarire mararigitwo thibitarĩ-inĩ ya Thika Level 5 makĩhonia nguraro njũru cia mahĩa. Mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ĩno augĩte 16 harĩ arĩa marĩ thibitarĩ-inĩ ĩno nĩ atumia. We have received a total of 18 patients from that scene. 2 of them critically injured. We have lost 1 patient. Umwe wa arĩa maragurarire arĩ na nguraro njũru na arĩa ICU. Ngĩribotera Kameme TV, Getwo Wacuka wa Maina.